Spokesperson GOK at WHO. Nishiarikia kwihanda wega themwe cio tukogo kuni gwa Kameme TV tariki 28 mweri ni wetandatu mwaka ni wa 2020 gakihoka ugikire mwega no wikire muhoro kuria guthi ugikire gunyite ogeni muno makiria thini wa mohoro maitu no mbere ndayota mutugo tumurike mamwe mamaria tukuhariirie. Na mwiroreri wa Kameme TV tugigucoge muhera muno makiria ni undu wa ndeto tukorwo tugikimwimurika nitha tukorwo tugikurehera maundu uria magitari na uria magitinda magikigariura kundu gutiganite ni maingi muno makiria tukumatheire ari hamwe no maundu uria magitari gwagioka ni uhoro wegi COVID-19 umuthi bururi ukiandikithia andu angi 259 reke twambe tumurike matemo maria tukuhariirie. Lamu is the latest county to report a case, bringing the total number of counties in the country that have COVID-19 cases to 41. Kaunti ya Lamu kuigira ithabu-ini ria kaunti iri hutetio ni homa ya COVID-19 guku kaunti kiorio cinyite muthiori mbere ya bururi uhinguritwo. Mwekwirwo mwe kuonekana na homa ya COVID-19 agitwara igoti-ini mwena wa Nandi. Ithuĩ nĩ twarega na angĩkorwo Susan Kĩhĩka arutwo kũrĩa ararutirwo ningĩ acoke atũrehere kĩng'ũki gũkũ tutikwenda twĩna kĩng'ũki gĩa coronavirus tukiuga kĩng'ũki kĩngĩ na tutikwenda Ngai arakare. Atongoria makanitha gukirira mutaratara uria twaritwo bunge-ini ya Senate ni Senator wa Naikuru Susan Kĩhĩka makiuga ni ugucungiriria waganu. Macio magikirio matemo tu ni njitagwo no ngari wa Kamau tugekire na wa Boy wa Mwangi reke tukorwo tukiingira thini wa mohoro maitu. Kaunti ni ciuritio ciihike guka ni mahariria ma murimu wa COVID-19 ndumiriri rekereirio ni mutafariri wa mihang'o thini wa ministry ogima wa mwiri Mase Mwangangi maya moketio riri andu angi 259 monekanite na murimu wa COVID-19 toria Wanjiru wa Flora tutariria.
kaunti ithathatũ nocio itahutĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa kaunti ya Lamu kwandĩkithia arwaru wa mbere erĩ. Ũmũthĩ andũ 259 makĩonekana na mũrimũ ũyũ, na ĩno ĩgĩtũma bũrũri wa Kenya ũkinyĩria andũ 370 arĩa marĩ na COVID-19. Nairobi leading with 127 cases, Mombasa 39, Kiambu 22, Machakos 16, Busia 11, Makueni 9, Nakuru 9, Uasin Gishu 9, Kilifi 5, Kajiado 3, Kisumu 2, Lamu 2, Garissa 2, Marsabit 2 and Kwale 1. Ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ ĩgĩtĩtĩrithia mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ya meharĩrĩria ma kaunti nĩmo makwĩana mwĩhoko wa kũhingũra bũrũri gũkũ kaunti ikĩũrio kwĩnyitia mũthiori. Counties need to move with speed to finalize their levels of preparedness. As of now, working together with county governments, we are working to enhance capacity of testing, tracing, treating, and isolating. And as we move forward, we do expect each and every county government to be able to roll out this intervention, to be able to enhance their testing capacities at county level. And this includes both laboratory testing, but also syndromic surveillance, to be able to have proper contact tracing mechanisms in place. County governments need to deploy rapid response teams. These teams need to be agile and they need to be able to be supported to ensure that they can trace appropriately. And we have developed simple templates at the points of entry, like if you are crossing from, say, Kiambu to Murang'a County, we have a simple checklist. You'll have your temperature checked. And of course, there's also a triage system, simply asking you whether you have cough or difficulty in breathing. We'll be able to pick about 80% of the COVID cases. Mwagagi nĩthĩte na mbere na kũhinyĩrĩria Akenya gũkorwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari, kuona mũrimũ ũyũ ndũgũthiraga watĩra na namba no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka na njĩra nene. It is clearly evident that the number of those testing positive has been on a sharp increase. And this really should worry each and every one of us, because it's obvious and it's a bad indicator that the situation is getting worse within the country. Gũkinyanĩria na rĩu kũrĩ na laboratory 28 kaunti-inĩ 12 gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ namba ya andũ arĩa marĩ na COVID-19 thĩ ng'ima arĩ makĩria ma milioni 10, andũ makĩria ma milioni 5 nao nĩ mahonete mũrimũ ũyũ, gũkũ andũ makĩria ma 400 nĩ makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ. Do you collect the 2,000 samples and do the testing or? Iribotera Kameme TV, rĩtũrakwa nĩ Wanjirũ wa Foro. Tuikare riboti-inĩ oro ĩyo na kaunti ya Nandi nĩandĩkithĩtie riboti ya kana ya homa ya COVID-19 thutha wa mũndũ ũngĩ ũmwe ũrĩa ũrarĩ rũmande ceceni-inĩ ya borithi ya Sing'or gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tinderet kuonekana na homa ĩno. Mwĩkũĩrwo ũcio arahithũririo na kĩng'ũki gĩa COVID-19 thutha wake gũthimwo mbere akinyĩtwo igoti-inĩ ta ũrĩa mũirũrĩ wa Kang'ara aratũtarĩria. Nĩ ũhuhĩrĩria wa ndawa ũrĩa ũnyitithĩtio Thing'a ceceni-inĩ ya borithi ya Songor kaunti-inĩ ya Nandi thutha wa mũndũ ũmwe ũrĩa ũrarĩ rũmande ceceni-inĩ ĩno kũhithũrio na homa ya coronavirus. Ĩno arĩyo riboti ya kana kwandĩkithio kaunti-inĩ ĩno. Our first case was a driver that came from Mombasa, and our second case is actually a gentleman from around the area of Ngechek but was driving from Uganda and was tested in Busia, and he actually ran away from the facility in Busia and we were able to track him down. Kũringana na minista wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Ruthi Koech, mwĩkũĩrwo ũcio ahithũririo na mũrimũ ũyũ thutha wake gũthimwo nĩguo akorwo agĩkinyio igoti-inĩ nĩguo agetĩke thitango iria imũgũmĩire. One of the people who are at Songo at the remand center, who has been with other inmates, was tested as a routine testing before he came to court, and he turned out to be positive. Gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũigĩrĩire kabirũ ekwĩrwo angĩ 9 arĩa maraikaranagia na mwĩkũĩrwo ũcio hamwe na andũ angĩ arĩa mangĩkorwo mahutanĩtie nake itemi-inĩ rĩa kũrigĩrĩria gũtherema makĩria kwa homa ya coronavirus gĩcigo-inĩ gĩkĩ. And that is the case that will likely yield us more positive results, because he has another 9 people who are in the cell in Songo.
So our team are already on the ground. They are doing contact tracing. They are advising people who are around that area to be tested. And we will be testing all the inmates. Aikari a kaunti no nĩ moretio mathiĩ na mbere na gũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, amu riboti icio ingĩ ithatũ iria ciandĩkithĩtio kaunti-inĩ ĩno ciumanĩte na kwaga kĩharĩro kwa mũingĩ. Kindly let us listen to what administration is saying. Let us stay wherever we need to be staying, because those are the likely cases, as we have seen all our cases to be related to people coming from areas where it has been marked as hotspots. Maya mokĩte o rĩrĩ thirikari nene ĩkoretwo ĩgĩkinyĩrĩria no nginyagia thirikari cia kaunti igathĩke mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhĩtana na mũrimũ ũyũ mbere ya mĩkana ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ĩteanĩrio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. MCs 28 mbunge ya Kirinyaga maugĩte matirahũmũka kũng'ethanĩra na gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ, makiuga matingĩhinga ritho rĩrĩa andũ arĩa marũgamĩrĩire kana andũ arĩa arũgamĩrĩire marathĩnĩka nĩ ũtongoria mũũru na ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Makĩaria ũmũthĩ, MCs aya maugĩte mbunge ya Kirinyaga nĩ ĩgathiĩ igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte, amu kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathikagĩrĩria kũhagũrwo kwa Waigũrũ ndĩnanyitana kinyi itũmi rĩratũmĩte Waigũrũ akorwo akĩhagũrwo nĩ mbunge ĩyo. Your time to stop lying and stealing from the people of Kirinyaga, of Kenya, has come, madam. Justice delayed is justice denied. In the meantime, but we shall not give up. Neither your deep pockets nor your influence will desist our pursuit of justice for the people of Kirinyaga. So help us God. To His Excellency the President. Just because a lie repeated severally sounds like the truth, it does not in any way change the truth. The great people of Kirinyaga support the BBI and the Jubilee government. As an agricultural county, we support the Big Four and appreciate the importance of manufacturing, food security, nutrition, and healthcare in the future of our local economy. Healthcare in particular has deteriorated greatly in the last 3 years in our Kirinyaga county. This is despite the governor making grand promises that she is your chief representative in the county. As a representative of the people, we wish to say that Governor Anne Waigũrũ is the greatest liability in the BBI and Big Four crusade as far as our county is concerned. Her insinuation in the Senate hearing that our impeachment was all about BBI politics in Kirinyaga and the wider Mount Kenya region are creations of a selfish and self-centered mind, detached from reality. She brings nil value to BBI politics in our county. Our people have suffered enough, and they have no confidence or trust in the governor of Kirinyaga and her government. It has been your rallying call that corruption is not to be tolerated. Mr. President, you addressed us directly in this regard during your last visit to our county, and as you instructed, we intend to be relentless in the defense of Wanjiku and resources that belong to Wanjiku. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga twĩtĩkĩrie tũthomore oro hanini tu tũgĩcokereria tũrĩ na mũndũ maingĩ tũgũthagathageire ndũkae gũthiĩ haraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Last week ilikuwa noma. Jumatatu tuliuzia Catherine Willeta bidhaa 3 kwa shilingi 470. Jumanne tuliuzia Benson Murigi Waiti bidhaa 3 zingine kwa shilingi 172 pekee. Na Alhamisi tuliuzia Awor Hawala zaidi ya bidhaa 11 kwa shilingi 438. Na Ijumaa tuliuzia Pascal Buhuru Mutuli kwa shilingi 666. Usingoje, weka bidii yako leo uboreshe wiki yako. Tembelea tovuti howlow.co.ke ama paybill number 777892. Kwa account number weka bidii yako halafu KTV. Harakisha, tuma shilingi 20 sasa. Auction inafunga hivi karibuni. How low can you go?
Kameme TV tukunengagiriria mwago uria uroima riko. Mwirani wa Kameme TV tugagukenia, tugaguthekia na tugakuhigia. Baranginyo wire muthuri waku nie ni njikite kaundu kana. O muthenya wa Jumamothi thaa 2 nginya thaa 3 nyihia hwai na muthee Kiengei. Naguo muthenya wa Sunday agakurehera Kiengei live, tafarira ya mathekania, mikwekwe ona gukura na taranda. Ni Kameme TV tugikunengereria mwago mama. Nĩ mũthekani ũrĩ gatũ Kenya handũ ya rũma, akwĩgekaga, ũgatheka, ũkoneka rĩa gĩturi. Wĩharĩrie kuoneka rĩa gĩturi tondũ mũthee Kĩhenjo ndaragũtigithĩria. Na we mana arĩ morotaga mũhuko wakwa. Mira ngĩmenya marauga atĩrĩrĩ, ũmũthurie mbia karora hamwe. Chungwa ya mũthee Kĩhenjo Jumatatũ nginya wa gatano thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokererio ro rĩngĩ ikerekania rĩa kerĩ rĩgĩtũmũrĩke riboti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuthũrĩte wari mwari gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkundi kĩmwe gĩa atongoria ma kanitha nĩ gĩũkĩrĩire na njĩra nene mũtaratara wa watho ũrĩa ũtemanĩtio mbunge-inĩ ya Senate nĩ seneta wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika, na ũrĩa ũhutĩtie maũndũ ngũrani ta njĩra cia gũbanga ũciari, ũruti wa nda, ũndũ ũmwe na kũgitĩra airĩtu kumana na kũhingithio nĩguo matikohe nda. Kũringana na atongoria ya makanitha, mũtaratara ta ũyũ ũbatiĩ nĩ gũteanĩrio kũnahota gwakĩrĩria waganu gatagatĩ ka airĩtu anini, o rĩrĩ kĩriga kĩa airĩtu anini kuoha nda gĩthiĩte na mbere kũrigica bũrũri. O rĩrĩ ciĩko cia airĩtu anini kuoha nda ithiĩte na mbere kũrĩithia mũtwe thirikari o ũndũ ũmwe na aciari, na mũno makĩria mahinda-inĩ maya thukuru ihingĩtwo, mũtaratara wa watho ũrĩa wĩrĩga gũtemanio mbunge-inĩ ya Senate na ũrĩa ũhutĩtie maũndũ ngũrani ta gĩthomo kĩa njĩra cia gũbanga ũciari, ũruti wa nda, ũgimaria wa airĩtu, kũhingithia atumia matikohe nda gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, no ũthiĩte na mbere kwambũrũra rugarĩ gatagatĩ ga ikundi itiganĩte. Mũtaratara ũyũ wa watho na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Reproductive Health Care Bill 2019 wendekithĩtio nĩ seneta wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika, na kũringana nake ũrongoreirio kũgitĩra airĩtu na atumia kumana na gũkuithio mĩrigo ĩrĩa yumanaga na wohi wa nda. Ithuĩ nĩ twarega na angĩkorwo Susan Kihika arutwo kũrĩa ararutirwo, ningĩ acoke atũrehere kĩngũki gũkũ tutikwenda. Twina kĩngũki gĩa coronavirus, tukiwa kĩngũki kĩngĩ na tukwenda Ngai arakare. No na gũtuĩka ndũrĩ ũrahĩtũka na gũtuĩka watho, atongoria matiganĩte nĩ mambĩrĩirie kũũtũngia ũregani gũkũ makiuga ona ndũbatiĩ kũhĩtũkio mbunge-inĩ. Tondũ mbiru ĩyo ĩgũthũkia mwana waku, nethũkia mwana waku. Ũmwe wa marĩa mahutĩtio mũtaratara-inĩ ũyũ wa watho nĩ mũtumia kana mũirĩtu etĩkĩrio kũruta nda, no wĩra ũyũ no mũhaka ũrutwo nĩ ndagĩtarĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũciari, na no mũhaka hakorwo na wĩira wa atĩ mũtumia gũthiĩ na mbere gũkua mwana ũcio no kũgĩe mũciari na mwana ũgwati-inĩ, na kana mwana gũthiĩ na mbere gũikara nda ya nyina no gũcũngĩrĩrie aciarwo na mathĩna ngũrani ta ma kĩmeciria, ũndũ ũrĩa ũkomithĩtio na njĩra nene nĩ atongoria kĩndini gũkũ makiuga gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra bũrũri ũrike irima-inĩ ta rĩrĩ rĩa nduma. Tutikwenda tũgacirithio nĩ ciana citwĩtaga guka, tutikwenda gũgacirithio nĩ ciana itwĩtaga baba, na nĩ tũkwenda gũtiga bũrũri ũyũ ũrĩ mwega. Koguo mbiru ĩyo ĩtiganwo nayo, twambe tũkonsultwo ithuĩ tũrĩ ahunjia
na to consult aciari ethethio nwa public. Na tondu guku bururi-ini kona korona ciiko cia mamwe ma marigitari kuhingithia atumia niguo matikohenda matekumenya, mutaratara uyu wa watho no wendekithitie ndagitari wanyitikana ekete uguo agakinyukagirwo ikinya uria kiwatho ta guikio Kenya kwa ihinda ria miaka 5 ona kana kahuro faini ya ciringi milioni 2. Turoria ona president witu gutikagia ati ihinda riake ria gwathana bururi uyu nirio kurarehwo watho wa gukomania, nikio kurarehwo watho wa guthukia ciana citu cia miaka 10, nirio kurahana uhoro wa mbegu irutagwo andu tari ndegwa. Mutaratara uyu wa watho ni ureketie kuhituka ngathĩ itiganĩte bunge-ini, no kiuriagia kana ni ukono theri no hituke no ihinda rikuga. Turareherwo riu. What is this? Niki giki riu giko. President witu twakuria riu no thikiririe. Bururi uyu ndugacambe uri kuo. Na ndugetikira kirumi gia Sodom na Gomora giuke ihinda riaku. Eke gigoka hindi ngoko ni gigoka no ti hinde yaku. Miaka 7 mihituku ni kwari na riendekithia ria kugitira atumia na airĩtu aria mari na murimu wa mukingo, undu umwe na aria mari na mawathe ngurani gukirikana ni amwe aria makoretwo gwatine wa kuhingithio niguo matikohenda matekumenya mihang'o iria twarithagio na mbere rungu rwa metha. Tugetigana na icio reke tutamburuke nginyagia Murang'a na kwa ihinda iraya ni gukoretwo na bara cia mai thiini wa kaunti ya Murang'a, bara iria ciana kinya magoti-ini thutha wa andu amwe gukorwo makigurario. Utabia wa mai ma Murang'a ukioneka kugia na ngucanio thutha wa mwandiki mukaru thiini wa ministry ya mai Joseph Wairagu gucokia mĩario ĩrĩ gakwario ni gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ĩgiĩ marima ma mai maria marenjwo ni thirikari nene gũkũ wa Iria, akiuga andu a Murang'a mabatie kugathikirwo miberethi ya mai ma ndaka-ini no ti kwenjerwo ndobori. Mwandiki witu wa Mboi wa Mwangi na riboti ino makiria. Watandai uituriai toi turi ngurunga oitungi ici nicio ndai iria ciragwatanio kaunti-ini ya Murang'a ihinda-ini riri, ndai cia mai maria mataramenyeka no munjuga kana muthoga. Thirikari nene ikihotora gucokia guoko kuri muingi wa Murang'a kuona mai matheru ma kunywa kaunti-ini ta Nairobi maumaga ndia-ini ya ndaka-ini guku Murang'a, na ningi kaunti no kuo kurakwo muhunguru uria munene muno wa gukua mai na uria wathiururukiirio ni uteti munene na macungiriro. Thirikari nene kiuga ni gucokia guoko Murang'a na njira ya utambia wa mai. Agenda ino twina hati yakwa wa Mboi na ke njuge let me make it very clear ni agenda ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta iria eraneire andu a Murang'a horo wa mai tondu kwi Murang'a niwe heaga 80% ya mai Nairobi. Muthenya wa ira mwandiki mukaru thiini wa ministry ya mai Joseph Wairagu akiruguria irima ria mai itura-ini ria mithanduku-ini mwena wa Gatanga aracokia miario yaretio ni gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria akimenereria kwenjwo kwa marima ma mai. Ithuĩ nĩyo tũrĩnyua mai ma marima ta huko, mai maitũ maigĩrĩirio agirĩtie tunyue mai maitũ. Akorwo nĩ arenda gũtũhe mai tunyue mai maya ma ndaka-inĩ, mai matheru, nginya mai macio mũndũ rĩmwe akĩnyua ma mũthongorima ũraigua ta hena gacuĩrĩ. Niĩ ndĩrahoya mai maya makiuma matikoime na guoya. And I have more than 50 engineers. Ndio mambo ya kuongea hapa na kisomo ndogo ndogo tuache. Umuthi arumereria gavana Mwangi wa Iria maumururuka na guikia mateta maya. Ni tuonetie akihuthira resources cia thirikari irarokite na ngari makiria 60 haria Gatanga, na maundu maria marekaga ngari 60 na andu makiria 300 ati mokite koronji kaboa huru kamwe mari othe maguta maya mahuthirire no menje boa huru ingita 3 mithu ikiria ndare irio tunganagia mbegu. Thigithigi ino ya utambia wa mai Murang'a ikionekana kwaga guthira yatira, kuona Wairagu erumite keni ati no iguthie na mbere na gutabania utambia wa mai Murang'a ate kuhoya rutha rwa mundu. Guku nake gavana wa Murang'a akiuga ni thoni kuona ikaria Murang'a magitunywo mai matheru magatwarwo kundu kungi nao makaheo mai ma marima. Kwa hivyo mimi nitakuwa naingia Murang'a na mahali pengine Kenya hii ili kuweza kufanya kazi niliyopewa ya kupatia wananchi maji.
Water coverage in Murang'a has been around 60. We wanted to move to 80% by the year 2022. Koguo papa ciradura maerwo clearly papa ciradura ndoka gwika sarakazi ni guku Murang'a na turamwirwo kindu kimwe uratwenjira uthiete Nairobi ukagwa ati tuke tuheo marima ta kundu kuria ukorwo kwagite mai no thisa na kuria kungi ithu ni turahe Kenya yothe mai maitu mahingirwo na murangire na mishinga Wairũgũ arangĩrithie maĩ na mĩcinga atĩ Murang'a ndĩngĩnyua maĩ macio acoke etio nĩ mwega mũno. Na hihi nĩ ha mbugi yatereire mũriha maĩ ma Murang'a makoretwo makirehe ngucanio kuma mwaka muthiru ihinda-inĩ rĩrĩ mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya maĩ Joseph Wairũgũ akĩonekana kwĩrũma kĩni kũng'ethanĩra na gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na hihi ngucanio ĩno ĩgũitĩrĩra mũingĩ wa kaunti ya Murang'a mwena ũrĩkũ wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Mutheke ndatwĩkĩhoke mbara icio nĩ gwĩtuithanio nĩgetha mũingĩ wa Murang'a ndũgakinye handũ gĩthĩnĩke nĩ maĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, onjoria thoko-inĩ ya Uhuru Market nĩ moretie thirikari mateithĩrĩrie gwaka thoko ya kĩrĩu nĩguo mahote kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Onjoria maugĩte kuma rĩrĩa thoko ĩno yahĩire mĩaka 4 na mĩhĩtũku ndĩrĩ yarũmbũiyo na thĩna ũyũ nĩ ũhotometie mĩrutĩre yao ya wĩra. Ĩgũkua andũ kĩndũ ta 300 koguo nĩkĩo ũraigua andũ othe marenda nyũmba ĩrĩa ĩthario yothe ya modern ĩrĩa kwa accommodate andũ aingĩ tondũ nĩ gũkua modern amego ku modern na ĩkue bloko ĩyo hĩu also na bloko D. Thoko ĩno nĩ hĩte maita merĩ thĩinĩ wa mĩaka 10 ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩrutĩre ya wĩra thoko-inĩ ĩno kũritũha. Thirikari rĩrĩa mokire kamĩtĩ ĩyo ya gũthondeka ya ku develop Uhuru Market mokire makiuga mekwanjia na building ĩngĩ harĩa yahĩire na rĩrĩa moigire nĩyo mekwanjia nayo makiuga no kũ renovate nĩguo tũkorwo tũgĩcenjio tũkarutwo gũkũ tũgatwarwo hau. Ngĩmera andũ no meterere akorwo nĩ gũcenjerio mabati maya andũ no mahote gweterera wiki 2 kana mweri na nĩguo building ĩrĩa ĩthondekwo na tũcenjerio mabati na macoke gũcoka kũrĩa marĩ. Rĩu onjoria thoko-inĩ ĩno nĩ mahoete thirikari kũmakĩra thoko ya kĩrĩu mangĩhũthĩra roho makiuga ona thengia ya mĩrutĩre mĩritũ ya wĩra endia no mongererekete na njĩra nene na thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhingia kĩĩranĩro kĩayo kĩrĩa yamerĩire thutha wa thoko ĩno kũhĩa. Koguo turenda twakĩrwo a modern market ĩrĩa kũhota ona ciana citũ cione gwa kũrutĩra mawĩra nĩ tondũ ciana citũ nĩ andũ moĩ biacara na no mende kũingĩra gũkũ nao marute mabiacara. Koguo nĩkĩo tũroria thirikari ĩtwĩcirie wega na makĩria president witũ atũririkane nĩ tondũ thoko ĩno ĩtanĩtio nake nĩgetha at least onake agetĩaga arĩ kũrĩa arĩ hĩndĩ ĩrĩa kũingĩra gũkũ akona thoko njega ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. Mĩaki ya kĩriga nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra thoko gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa thoko ya Gĩkomba ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩayo na onjoria thoko-inĩ ĩno ya Uhuru Market makiuga thoko yao ĩngĩakwo werũ nĩ megũteithĩka na njĩra nene na kũhota kuona agũri. Na nĩguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ progressively tũngĩambĩrĩria na broko ĩrĩa for example tũkorwo na store ta 800 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ broko ĩmwe that story building tũra advocate ĩgũkorwo na 800 times 5 acio nĩ ngiri cigana ngiri 40 no 400 icio nĩ andũ ngiri 400 rĩu nĩ ũrona na tũthire nginya kwa busobu hakuhĩ population ya Eastland yothe andũ kũrutĩra wĩra gũkũ. Onjoria amaikĩtie mũhwa ũyũ hĩndĩ ya gĩikaro na maabitha a thirikari arĩa maramacereire kuoya maoni mao ũrĩa thoko ĩno ĩngĩgacĩrithio. Nitakuwa nimeweza kusema yale nilikuwa na Ngĩribotera Kameme TV Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Thegi mũno makĩria Gĩtaũ na wĩkinyeria hau mũroreri wa Kameme TV nĩ twacurũria macuka ma mohoro maitũ ma matũra-inĩ na tũkorwo tũkĩmacuria oro rĩngĩ wona cihanda thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro nĩngĩetwo nũ ngari wa Kamau Tuma na Wambui wa Mwangi. Thegi mũno makĩria nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ thaa 3 karĩki-inĩ oro gaka.
rũcinĩ. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Taking control of your DSTV account is easy with the My DSTV app, WhatsApp, and DSTVAfrica.com. Now you can stay connected to the best entertainment at an affordable price by using any of these devices to simply log into your account. It has never been more convenient for you to check your balance, clear an error, make payments, or even rent a movie on Box Office. Manage your account on your terms. The power lies in the palm of your hands. When you download the My DSTV app, use WhatsApp, or visit DSTVAfrica.com. With DSTV's digital self-service. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Rĩu inyuĩ mũmenye Benjamin e moko-inĩ makwa. Ũrĩa wothe tũrenda nĩ egwĩka. We nĩũĩ wega atĩ niĩ ndigũthiĩte mũgarũ na mũndũ o wothe. Ona Steve, thengia yaku gũkorwo na atumia aingĩ. No tũĩ kĩrĩa we wĩkaga na Steve. Nĩwamenya athuri aya me mbeca monaga wona makũhe mbeca. Nĩ ũguo, we nĩwaiganĩra. We ũraria nĩ ta wĩikaranĩtie na Benjamin, nĩ ta ũmũĩ.